tondu ni ndonire kindu ngimaka rimwe ngifaint ndagiko iyo ndonire kindu guo ngimaka kumagiya rimwe kindu rwa maka ukafaint tu rimwe hatari ndubikitu nginina ta ota almost ndagika thate ndicemu irimarire no riota hau mai ma kunjitiriria uthiu hindira ndokirire ri ndoriri my sister atiriri yani ngurie mamire akiuma muciri arari na ihuna hindi mwana uyu ngini munini kuringana na kiria nyonire haria ni nyonire titaihu nitaine akidutaihu akinjira sa onake uhoro ucio ni uramuriga ni ngicoka riu yambirire njoke riu ngone riu niki ngunete ndathi ndaingira kuria thei ndakorire muhumbire wa muhumburia ri uratungwo ni nda githi ngihumburia gicuka kiu ndatungirwo nie ni nda ngienda kumenya ndeno kana ni mwana yuma nona wahutinde uguo wahutinde uguo akuire atakire muoyo wahutinde uguo ri nderagamba kurugucu karagaca ni ta korogoco nyingi muno ciikiritwo hau ngienda kumenyai onakorwo no ihuka ihu rikikoragwo na mithece ngikuua mwana ndakuua mwana gukinya na hau rugongo ri mwana ri na hindi iyo ri niwe waneire mena nyina na hindi iyo ri thigari ndari na thigari igiri hani cio cianjethithagi mwana uriku ndathii ri tuthiite ri mwana ri akiuga ni arenda guthii guthuguma ngikiga mwana thi agithuguma tondu nie ndiaciarite mwana ena thina kuiga mwana athuguma ri athuguma akiugaga mbu ngimuria kari kimamu nasikie uchungu wapi aigua ruo gacucu gake kurora mwana athinganite gothe kuma iguru nginya thi na nie ndimenya niki mwana ekirwo ngai kya mwana riu kwanja riu ona riu ndirenda guthithiete direct thibitari mwana ahurwo mbica gugituka mwana uu ndari na thina na thiini thina we uri o haha haroneka hahingane ahinganite ithe ti mwana gugituke mwana atwarwo thieta thi agathinjwo mwana guthii guthinjwo ri gugituka mwana uyu ambite kurimbwo agicoka agikirwo super guru athingane ndakonwo ni ari murimbe ngihurira super guru mwana wa miaka itatu mwana wa miaka itatu ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria okureguo thi uri ndo aria mwi Kenya ndo aria mwi diaspora ndo aria mwi Gulf karibuni sana kuri uranji ndorera uri aikorwo ni muthenya ni utuku ni rucini mathaa maria uranji ndorera uri good morning good evening good afternoon good night karibuni sana ndi mwendete muno makiria makiria ndi mwiragwo gukaingi na muthenya wa muthi ni ndoka haha ndi na rugano ndirenda tuthikiririe rwa mutumia wa Jerera na nijui ni kurehenga no haha utukoragwo gwituhu to ni tukigayanaga meciria na inywe mundu agaciarugano rwake haha kahurirwo thimu aga comforto aka advice na mukamera maundu maingi na ngakena muno ni inywe ngai wamwe murathime tutana kinya hau ndimwenderie broti ndinacio kuma gwa kabuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kabuni ile ihokikete muno muno no heani wa title kabuni ya Golden Dream dure hidio kambis it is not a miss ukiruta wira nayo ukirudania wira nayo ukigura brotish kwanza brotish ya ushikorago chi handu hega muno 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 dina broti iria shi matu kivandini dakika 5 kuma matu drakwendelia shilingi ngiri magana matatu ma 50 this is Baraka Gardens phase 4 nitrakoni ni phase 3 rutwe phase 4 mugoda muirige mugoda wina mai mugoda wi lami uhutiti lami no urihe cash 350 installment 400 ya mieli tatu installment ya mieli na no gore na shilingi 450 karibuni sana hapa kwa Golden Dream hizi shamba zote ziko na title deed kodogo gwetwo makutano haha makutano nikuri mudu ugaga ni ndi kwenda guthie na kuma tu gwenda mieneno ya guthie nyiri uguo makutano kwina brotisha 50 by 100 at 450 Kenya shillings na ni offer twinayo offer bro tishia makutano ni imagine or dagika 5 kuma hau makutano ugakorwo wi mugundaini 450 Kenya shilling weda kuriha na installment no kuriha nego muhe na buyer director kuriha Malindi watu wenye wako Malindi watu wenye wako Mombasani ama kama unaweza taka kununua shamba kubwa ama kukua na kaplot huko tuna broti sha 50 by 100 tunakwendelea shilingi 10,000 for cash buyers installment
ngirigana rya 50 ugenda mugunda ikemwe ikaigire ikaithatu ikainya ikaikumi ikaigana rimwe mugunda wa kurima carbon ya golden dream iha ni ndo waku kuria matu kuria malindi ona kana goku makutano dreda gohe na buyer director nayo ni 0727 004455 0727 004455. Mwaranirie na director mwire uri urenda na ni aguthikiriria. He's a good man na nikio ajirire he nagia namba yake guku ndigetha andu makeyaria. Karibuni sana sana. Karibu sana muthenyo wa muthi ndi na mugeni ndi nake na ningwenda tumuthikiririe tuthikiririe rugano rwake na ugikare ro hau ndukehere guku gwitu. Ningendaga kuga ati maundu maria maguthie kwario haha ucio ti murugamo wakwa ni ndi ta Simon K ni murugamo wa mugeni uyu wakwa. So ikara hau tuthikiririe rugano rwake na tukimenyorea hihi tugiteithania tondu andu niguteithania na kunyitanirira. So karibu sana guku gwitu. Ningukenda urore kamera nigetha ugeithie eroreri aya aitu umere maritwa maku na kuma huru tuthikiririe rugano rwaku. Mwiroreri ndakugeithia he maritwa makwa jitagwo na umi wa Mbui. Niende muciarirwo warare kundu gugwitwo Fagaria. Njiarĩtwo ndĩ mwana wa mbere muciĩ wa ciana ithathatũ. When we first born. Ni first born. Ni thomeire cukuru wa Fagaria kuma natharĩ ngina kĩrathi gĩa gatano. Okay. Ngĩkora nyumĩte Fagaria ngĩrehwo kũndũ gũgwĩtwo gwa kanyua nĩ my mom kũrĩa tuokire ithuĩ tũrĩire rumbwa tuokaga na gũkũ ithuĩ tũgĩũka ithuĩ nĩtwatigire baba itũ nakũu tondũ arutaga kĩbarũa gĩa gũcina makara na aroko. Tuoka gũkũ gwa kanyua tũgĩkora my grandmother cũcũ rĩu cũcũ ũrĩa ndokire ngĩkora nĩ cũcũ warĩ cũcũ mũkũrũ no mam akremaga atĩ akoragwo nyina agĩtũra tũtingĩikara gwake no atũkomborĩire nyũmba no atwetheire mũndũ ũngĩtũkomborithia nyũmba tũikara na ithuĩ tũtiarĩ kĩndũ onakĩ tondũ ona nguo tũtirĩ kĩndũ twakuĩte onakĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa clashes. Nyũmba ĩrĩa twaheirwo nyũmba yarĩ ya rumu ithatũ na tũtirĩ kĩndũ tũkĩhũthĩrwo indo nĩ andũ a itũũra ũthũ twakĩhũthagĩrwo mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ kũu twararire twĩkunĩte nginya rũcinĩ tũkĩanjĩrĩria kũruta cibarũa kũu ũguo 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 tũkĩonaga tũkĩona rĩtuonekana nĩ tũkũhota kwĩrũgamia tũkĩruta wĩra nĩguo baba itũ acokire agĩũke mũrũaru after kĩndũ ta mĩeri ta ĩtatũ. Baba itũ okire agĩthuaga ũndũ atahotaga gũthiĩ na magũrũ. Arafu mwĩrĩ wake warĩ mũtihangie warĩ na marema maingĩ. Tũkĩmuoya tũkĩmũtwara thibitarĩ nĩ kwanja ndambire ngĩmuona ekĩrĩte nguo cia mabiriri cia mũkũrinũ. Ti mabiriri? Nguo ya mabiriri ya mũkũrinũ. Nguo ya mũtumia? Ĩĩ ya mũtumia. Nĩkĩ? Ithuĩ twamũtwara thibitarĩ ahana ta aigua wega twamũria twĩrire atĩ athire akiuma na kũu Naroko nĩguo acemanirie na rumbwa atĩ rumbwa rũkĩmũhũra rũkĩmũtunya nguo akĩrwagĩre mũtitũ nĩgetha ahonokie muoyo wake. Rĩu atunyĩtwo iratũ ũgatunywo nguo. Rĩu kũu mahuti-inĩ mau ageraga nĩkuo acemanirie na nguo ĩyo agĩkĩra na no yũkire nayo. Twamũthondekithia ithuĩ nĩ twacokire tũkĩrongwo na ithuĩ twamũthondekithia irema iria tũrona. Yani kĩrĩa tũrona kĩ igũrũ okorwo nĩ irema agatumwo okorwo nĩ mĩigua ĩrĩa yarĩ magũrũ akarutwo no tũtioĩ arĩ na thĩna ũngĩ baadaye tondũ tũikaikarangĩte baba anjĩrĩirie kũhana tarĩ kũriganĩrwo wakũhoya kĩndũ wamũheaga kwĩra ndũnamũhe kũriganĩrwo rĩrĩ rĩngĩ baba akiuga atĩ nĩ arenda gũthiĩ gĩthũngũri athiĩ akandĩkwo wĩra wa gũtua macani na mami akĩmũtĩkĩria akĩmũhe bea na akĩmwĩra athiĩ. Baba hĩndĩ ĩrĩa athire ũguo rĩu nĩrĩo rita rĩarĩ ngajuga rĩarĩ rita ritũ rĩa mũico kũmuona. Nĩkĩ? Tondũ ndacokire. Mami nĩwe wacokire gũtwĩra atĩ baba atĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri akĩrwo atĩ athiĩ akone mũthuri wake na kũu tondũ harĩ arĩ ti mũndũ mwega. Athiĩ kũmũrora amũkorire mũgũrũki wa mangi na akomaga akĩara. Baba anyu rĩu? Ĩĩ baba itũ rĩu. Mami ageria kũmũnyita amũcokie na mũciĩ baba yani baba akĩmũkĩra hinya. Tondũ nĩ kũringana na ũrĩa ahũrĩtwo kana? Ĩĩ nĩguo ũrĩa ahũrĩtwo mũtwe rĩ. Thakame ĩkĩhana ta ya kaũndũ yanyitana na tombo. Tombo ũkĩrũga rũngĩ rĩu akĩgũrũka biru. Niĩ ndiũĩ kana baba itũ akoĩ muoyo kana baba itũ gwathire atĩa. Rĩu niĩ hau niĩ ndiũĩ. Tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwamuona rĩngĩ? Nĩ hakwa ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Nĩ rĩu baba hĩndĩ ĩyo athire hĩndĩ ya macani ehete ugathiĩ gũtua macani niĩ hau noho ndonete baba. Mami ona nĩ mwega we wamuonete hĩndĩ ĩyo e mũgũrũki na ndatuonirie hacwa kũrĩa akĩmuonete.
Ni ndire yoku baba ru ma ru sociali shuguli cia mamire ugu shugulikana na maundu na baba ni ni daumire mucie ngitirwo ni mundu wira Nairobi ngithie ngiruta wira ngiona wira ucio ni ura yani ndura he mapato ma kuhota kuteithia mamu guthomithi twana turi twari thutha wakwa ri wari wira uriko ndari ure wa maidi na wira ucio ni wagiragia hote yani ku support mamu na besa sigihota gwika te kuthomithia ciana icio ciarĩ thutha waku kana kũmagũrĩra nguo kana kũmagũrĩra irio ngona citiraigana ngiuma kũu ningĩ ngĩamba ngĩcoka mũciĩ ningĩ tũkĩanjĩrĩria kũrĩmia na mami kũu tũkĩrĩmarĩmia ningĩ ngĩtĩrwo wĩra ũngĩ o Nairobi kũndũ gwĩtagwo Embakasi ngĩthiĩ kũrĩa ndathire ngĩandĩkwo wĩra mũtumia ũrĩa wanyandĩkire wĩra twakinyire handũ tũkĩhana ta twaganĩra nake itĩo na ningĩ ona handũ hatũrumanerĩ aiga ndinaruta wĩra wake wega ni handũ ha ndĩmũcokerie ũru na ndĩmũkorire-rĩ niĩ mbeca iria ndarutire wĩra ngĩmwĩra ndĩhe thiĩ ade hagithi na tondo ikuo hajwirire ndathire ngihingura handu ka salon ngiambiriria kuha tondo twa thukuru raini na ka salon ni kau hau no ho ndaikaraga na hau thutha ngigura kamkondoro ngigana hau thutha ndari ya hoteli gakaga koma hau ogo ndutete wira ndathire ka wira kakihana ta karathere ma kundu ndagurire ngina ndura ya blue dried ngiajiriria kuruta ri wira de serious heka da turayuka hau gwiko kuthode ku dread ciake ni to de hau ni utare itheru tukiendana na kanda hau tare itheru kanda na kuria ikaraga nta yahingirwo nyumba moving gwakwa uka gwikara gwakwa ni ngihana ta ndakihika ndahikania ni ngikara na kanda ngicoka riri ngiona ikiwa ndita kindu ta miaka iri kiwa ndi na ihu ndera kanda ri kanda na ndiaregire no riu ri gwikara guku turagikara gwakwa na gutiri kindu ri no kutuwiciarira mwana todo gutire na kindu na njira riko gutire yani indo cia nyumba nyumbere ndira ikara no yo ndirarutira wira todo ruyo yo ka gutire yo no ndo ndari uwo no uwo ka okire yake hana ta mundu oka ku relax ku ri ari uni ngiona hi ha ti hota na gwo tu gro yakwa njira riko mena today iki uwo yari mufugo ma tiwe wanyigatire ne ndeigatire rona mutira teithania ndi indo cia kwa iria ndari nacio sa salon na kamukondoro kau na mirenge tikikuwa guo cia gwikira ngicoka mucii natonie dia da mamu amenye dina ihu na mami akoretwo na kena mwana baba gidie bami ni atigetwo na ihu ria kana kare kana kaundu ndakorire musikari na mwaka na ni toro githi ku dia da mami amenye dina ihu ri abitire nyanjiririe kuirara ta majethere wira mundu ri gu handu hena mundu urenda mundu wa wira jetherwo wira getherwo wira ni muiritu akihurira thimu akinjira thi chikuruke na ifasa ni anyonera wira na dikama kioni wa gwikara ni gwaba gwikara gwake kamuira nguona kamwira nguona indo mbeca cia gukobora kirea nyumba yakwa ngithi uthire ndakorire wira ni wa kirabu ngithi ngiandikwo wira wa kirabu ni kirabu itari ndaruta itari ndingina itari ndaingeria kuguru gwakwa kirabu ndathire nginengerwo macabi ma kauta ngianjiriria kwendia kirabu ngendi kirabu kiu ndakiendirie almost miaka itandatu ndikugira mwana kuu ndaikaraga rungi ngiuma kwa mwiritu ngiuka kirabu-ini kiu ngianji gwikara ndomu rĩu ndomu nĩ yo ndatuire nĩ kuo gwakwa mwana agĩkĩra kũu ngĩanjĩrĩri kũrerera mwana wakwa ndomu nĩ kũrĩ ndomu kĩrabu irabu mwana ũngĩandĩkwo wĩra kĩrabu na ndũ nagwo agũikara rĩu ũkoragwo na nyũmba cia irĩtu atĩ handũ ha mainũke ũtukũ rĩ makarara kũu rĩu niĩ hatikũinũka rĩu ũtukũ rĩu niĩ gũikara ngĩikara kũu ngĩikara kũu nginya mwana wakwa anina mĩaka ĩtano mwana wakwa yũka kũnina mĩaka ĩtano ningĩ ndacemania na kandenge kũu o ndĩu kada ya njĩra ĩhikie na tondũ ningĩ by the way ndigũgĩtũra kĩrabu rĩ no niĩ haha nĩ ndatũra ngomunikitaga na mamu kĩrĩa ndona rĩ tondũ ndĩrarĩha nyũmba rĩ ngahota kũmũtũmĩra yani ngahota kũmũteithia ũrĩa ndĩrahota niĩ ndathiĩ twendana na kada rĩ kada kũrĩa yaikaraga nayo nĩ ta kũheo yahetwo ũguo gũikara yambindirie kombore nyũmba ĩgũre indo cia nyũmba tũikarage na kada kũrĩa tũikara na kada twaikara na kana nĩtwathire ningĩ tũgĩtanahĩrwo na kana kangĩ bado karĩ o kairĩtu tũgĩgatua nyina wake rĩu tũgĩgatua mamu wao tũgĩkarera ta almost kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩ ngĩanjĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũhana ta ndĩraigua thiũrũra yani harĩa ndathiĩ ti ng'aragu ĩratũma njigue thiũrũra no thiũrũra no thiũrũra no thiũrũra ndathiĩ thibitarĩ ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ndĩna mũrimũ wa pressure na pressure ĩyo yakwa tondũ yakwa ndĩambataga nĩ kũgua yaguaga ngĩrwo atĩ no thire atĩ anga njĩra njega tondũ ndĩ mũndũ mwĩthĩ no ngĩire mwana twambe tũgayane pressure nĩgetha pressure yakwa ĩcoke normal
Ngega mwono ugeru nini kweda. Iru tondero ndakitali. Hadu hadure mera gida wali na dena option ya ule. Igiho na le. Igiho mwono ugeru. Iru nakadeno. Iyo nakadeno. Mwono shioli to. Walito supposed to mutu ya sister hake. Na tadu kwa umati ya sister le. Kwa mtuja chushu wao. Na nima dagi ya mwono shioli presha kwa igisho kasawa. Okay. Toke dere ya na mtu ulire. Nihe deno dagi ya mwana kwa mwono wako wa emu nini. Ena kedo mieri ere re. Na kemam ali naka ali na mieri nana. Okay. Hedeo niye kuito dinu kani tuwaragi ya nagadhimu. Neke? Duno na duu niede na sudu wanda mwere ule nego keinuka. Dainuka na goko mwishi. Na ena ko ule na goko kieda na kukukutu gowe shugulikiru ni kedo kira deka ano kutumabia. Kirea ziradale ere gabutumira. Oh. Duno kwa liru nadhimu. Ni mwono wako watukirela, tukire mwono niyo kire kuona mwono yu. Uyo mwini ni uyo mwini ni leo. Nore mwono ni olio nake? Wawu wako wa? Eni, kire ulikire na idhatu. Ndiye diredane yana mwono wako wa hadu. Okay. Mami hedele yu kire le, hau nuhodone ile mami ne, kana kakari umami alinako kari na mieri inana le, hau nuhodone ile kana kau. Oh. Diakone terege kumaga ashi ya luo, kire na mami. Mami akiwa maguru wa gishoka. Na niyara alire. Kwa maguru wa gishoka. Kwa wene tukwa raniria. Tukirera siya na. Leo ya wako anake ukakoni na mieliyo tada tole. Ya unu hoda huliru odimo. Le. Utuku wake do denyanya. Shotku. Denyanya shotku. Denyanya shotku. Lumu rako hulira. Kwa kanini li. Kena mieliyo tada tu. Gihuliru odimo ne. Kasista kali dudo wako kali stada de six. Hedeo. Akijira te mamu ni adhire. Na madhire na ajirani. Okay. Na dali hera ashoka. Kedu kireda siriri kebele dalili kandira mamu ituni ya kora unadhi na wama ido. Doona gana aluma. Gimuli ya madhire. Lina madhire dhasigano. Kutuka madhire oru ushine. Nole madhire na keku. Weni ashokire. No mamire dali hera ashoka. Okay. Getoma kada si karagana mami buruti kada igiri kimara madhi ku majuriri muiretu liku tondu ni muhiki ari muhiki muiretu yani muiretu miaka 24 na mamu ari na 48 mota mona wake ye ni ma dama tumale madhire makirumu eh ni muiretu aragiole ya kwenda okay kada si kihura muiretu ucio makimwira mamu tu kuria mami ari kwari mwakoi wa corona wana gina gutia thia guna nduma magithira na nduma okay kairo tugaka gaitu kanini gakuite mwana na mashu magitwaro kundu wetagwo ihedu utuku matana kinyi ihedu hadu heto mwisho wa ramiri mwisho wa rami na kiria mau mwisho wa rami wa ihedu oh makiona kindu gigwitwo jaketi na kiratu kimwikia mami okay. Nida na hedio ni after kumoru ya utukomo gigima ni gwaramo ni akira hatu na jaketi. Nige abagi. Da ulero dhimu deru nige abagi tukaniru. Na niguko duko kwehe holi. Kira hatu uli. Na jaketi re. Siale huonu. Nasi, na muene siweku. Giabata. Luni siya mua nyuka ni siya. Giamami. Giabata. Gikuwa mwana wako wa giabata. Duhe do nrabata kurole tekedo. Nida ikumine mkurole tethi na asara ini hau. Kikinya hau. Damakolira marugamite hau kalima ini ka mwisho wa farafara hau mwisho wa rami hadu heta kwa musafiri hau. Okay. Ngemoli ya modu uroga mamieko. Akejoli ya wena awele mamu wanyu kithiti modu mugima. Urajoli ya mamu wanyu kule yali kanide muikagi ya muhuko. Hei, runu wako liyo. Daigure dara kara na muikiyo. Daigure dara kara ni maali mamitu dakini mwana. Nali utarudana keinu kale guli ya unani we murahali nake. Nawe. Mwanake wa oyu ayare tuwali nao maali naga thibu, maali nako. Nando thibu tutu kuwa wani madhai tukua unaga shuma haa higuru. Kwa thibu kaugeli gamiru tushu kamu tuwe. Ule iguiraru ajarire atirire. Ate duka agudherege. Kwa jajiraki jitagina litu wale kwa buidu kaji duka agudherege. Gawe ni mudu ni umuwewe kakarani. Nye di mwoku mukora mushie. Nono leo genuka kwa nyu kore mutumia jirani kwa nyu mushie. Uguo ni uodu mwoku mukora. Okay. Azirida dika mwudhelegi na niya kunyoni hali ya mami yali. Na da kwa mami ya kuite. Na akedimu ulage. Isho nisho shugo ili ya siya hudhiri ulemu ilutu usio. Ginage tomona nijage hope. Na agie na hope. Tadu wake zirira
damu kore mukuri muragi tukoni manishama mitwe mwoyo. Getuwaruo. Hau kia datuwa hau tuwa lire. Todo ni mwabe kia suspecti. Mwa njini mukuru. Buone, nye liya suspecti te. No ni endere siragi ya tirere. Hatiri unduta hake hani kakuwa dagi keo. Todo isi neguo. Eno ni heho. Da isi nila shigana. Nono hau fara, hau tuwale. Aji kurukiri hau kieda. Hale broti ya leja ke nyuba. Nyuba siyali nyuba takeda. Nyuba na mamugu wajali deale hike. Na ajawa nyuba ya uli haa jahali irima. Dea mai. Giabage sirito okorwe hau. Weyadi hili yake higura murago. Agetonya. Ato nyanani gemumadhu. Gemumadhu za. Heleo gina muwana diri. Muwana dina nedigira nako uja. Nadu. Dato nyali. Adhi yake nyakone nea nyubale. Agesira idina udhigwa ye karadhi. Luwa rore teru na woku uli. Giri wakali kiona. Gedu kwe hokoro oguole. Nire tamakazamo nire digagwa neke donire. Todu nire donire kedu gugima ka olimu wegefe inti daeko eyo. Donire kedu guo. Gima ka kumake yale muma kidu nuluwa maka ukafe intu olimu wegu hata lidu weketu. Gini nata ota omu stidae kathate. Desemu iri malire noli rata hao maima kujitiriri odio. Hedera doke lirele doliri mai sista atiriri. Yani guli yei. Mamire. Akiuma mushiri arare na ihuna hedo mwana uyoge ni mundini kuligana kiria nyoni de hale ninyo ni de titaihu nitaine akidu taihu akijira sa unake uhoro ucio nura amuriga to niki ukuone ni gicoka riu yabidire joke riu ngone riu niki ngunete dathi daingira kuria thaini ndakorire muhumbire wa muhumburia ri uratungwo ni nda githi ngihumburia gicuka kiu ndatungirwo ni nda Gada kumanya deno kani mwana yuma. Nuwana wahuti deo. Yuri mwanyi. Wahuti deo. Akuire, atakire muoyo. Wahuti deo guwole. Dera gaba. Kurugusu. Karagasa. Kini. Neta. Kurugusu nyigi. Muno siye kire tu haugi. Gada kumanya yi. Onoko ono ihukai huleke. Kurugu na milese. Nuwana kuma huboli ya hakata kati neka maguru. Ekira iruwa mashufa hama. Gira giojira ke adhiri. Maka kudona kedo. Maka igirada, maka dhukwirada. Duda igana atia. Nedo ira sukage mahubira. Geramu ire tu giona nake akometio hau. Nyahuli rone mobu. Akometio hau. Mire tu uliko. Mire tu yodo alire kule ama miali. Umarali nake. Nye geboweka. Geramu one kulira. Geramu one kugabu. Geramu one kudheka. Geramu one kilakedo. Gidhira hinya. Geruto ni adu hauja. Gietere radhi gali siri uke. Dirali na modo. Direka atia. Ginamona dire daleu. Ligali siyo kasige kuwa mami. Nasige kuwa mwiretu. Magikuru kiyo tau. Mwiretu waki abreli yodhi fitali. Mami nake agetuwa romoshali. Ligali sike jira. Digethe siri gigiri. Kwa mita du mwireo shio dugi uwaweka. Utali mwike post moto. Gishokali githi na adhi gali reu. Tui tukadi kithi ya statement. Gadikiri statement na geheo binamba. Gidhige meiki ya kefetine. Gishoka musie. Dasoka musu dagalire kwa kwa. Gidhige wa siya nashia kwa. Gidhiri unashio kule ya musie. Kule ya mami. Kule ya mami ali. Dadi kule ya li. Todi ya li ebi ya li. Yabi dire gole shifu. Gidhige la shifu. Ahe marua. Nigatha marua maya ali. Hote kwetha girisi iko. Grizi kumi. Tuke ajayi kuhodhithi ya biishu na kada isi. Na sister kwa leu. Tuke hodhithi ya biya biya siya kinyali kishoka moshali. Gabage horadhimu. Gimera nedona abia. Makejira nadhi na muira. Wa family wagweteka ni uhrosi yodera aliae. Ni uke muiro yotuwe na guwe. Ni muiro wa mamua. Wa mamua jena muiro. Getika lusisteno wako wale. Nani kalikana kastada di siksi. Ibi wa shio tuke digina moshali. Tuke kyo niyo muiri. Tukiuga yende guo. Tukiru tuikale hauja, mwiri wekua post-mortem. Mwiri wekua kule weki, tukiru kituruma kiladhi na baketi. Akiumana moja, agituira mashufa maya ni mwamegu wikiri tuoda. Odo mashufa mautimo mamu uragire, na mutumi usi umamulepe. Nobadu tukurepo kumuragire, mutumi usi niguito eguite. Niguito eguite ito. Liali na option. Gyo ya maruwa mashu mwode maadhiftali. Gyo mashokia folidi. Lalu ni mwoko menyani ya mekita kikogi iki? Ya menyiri. Gyo mahau. Diadhira musi direct. Nye dadhire hali ya daru tire muiru wa mami. Hali kira fukia lihau.
ndathire ngingira kirabu kiu ta customer yangi nduganye delio soda ngedelio ngikara hau thi riu ndirarora rora andu aya meguku nu ngiuria niki mutumio ucio muthuri umwe ukagikara hari ndi ngimuria tiriri I muthuri ndiraigua ati ha ona ndingitua ni ndimui ndiraigua haha uguo haha nyure he mutumio urarogotiru ha mu kurindui tondu ari mu kurindu mukurinui akuite atari nguo ate kwanza muthuri ucio nari muriu ajirire ati ngai ndutige kairitu ndutige na mutumio ucio ararutiirwo ngui haria na unyama ungi uhana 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 ngimuria tondu niki ekire ate matiguka haha na muiritu fulani muiritu ucio ri agoka akamwira muiritu ucio agoka akanywa mbeca ciake barua akanywa ciothe agacoka akonithia arume atiriri mathi mafore mami magana make matatu okione gia kunywa mami tu akwire matatu mau magana matatu matatu mau ni mwakwire ru ora irwa githi guforwa magana matatu ageforwa magana matatu ore mamu forire ri ni ta kumumenya mamu menyire we akimamenya makimuita magicoka ri makimwikira macufa mahithe wira mami akwire magana mau Nige gicoka muci. Ru ni mwiritu uyu uyu ukuruta wira ucio. Uyu ukunjira ukuhurita ni mu. Ucio ni ukuruta wira ucio. Na mwiritu ucio ahona ri akinyitwo. Kundu ndatigirire mwiritu ucio thiini na cedi makinjira atiriri. Ati nie ndetue kwanza nderirwo kiugo kiu muthenya uria ndaumire haria ndaumire guthika mamiri hau niho nderirwo kiugo kiu ni cedi acio. Nie ndetue ndiri undu njuwi na ndiri undu ndirenda na ndiri kindu ndirafuatirira ona kiona ki. Nigetha aria marutire mitugo yo ri mahote kunyi gino muthi uyu matire manyitwo gino no ri banyitetwo ni arekirio ni ngigicoka mucie ndathi mathiko riu ndeko mucie hothithitie ri kiririkana mami witu ari muhonoki na mami aturaga njiraga wambu yu hakireba tuthie kanitha tugathiaga kanitha itari kireba no ndathia kanitha oiriku ndira ndathi mucie ngikora pasta wa kanitha wa mami githi ngimwira kurathire anjirire wambu ndukirira hau icio ndeto ciothe urahe nie ndiciui na nie ndithiaga guthika riu mama wanyu ndarakwirire hau kirabu-ini niki arekaga ho ithe tukumanica ararĩ mũrĩu no nie tondũ postmortem yaugire ndarĩ mũrĩu nĩ kaba postmortem ingiugire ndarĩ mũrĩu ningĩetĩkanirie na ũhoro ũcio nie ndiamwirire nie kindu niteke nwa nie mundu mukuru kungira mundu rarora ngono uyu ni ta mami unta fafu nie ndibicana na mundu ta ucio ona kirumi gia njira ini umenye no kinyita mundu nie ndibicana na mundu ni ajira uri na ni nanunga ngageirie tu mikimwira pastor ni sawa ndeke thi ni ngumenya uri ngwika akinjira menyanga na ihenya no nie nduka terere ngutai nie ngithi ithu tugitu kihothithia bia wega Grekia ngikuruka mocari ngithie ngicaina fameti ngenegerwo mwiri ndire na ithanduku ndire na ngari ya hash ndire na nisanini ngehaha ya rata ogwakanywa na nitwenjithĩtie irima rĩa rĩhagwo matano ithuĩ tuoka na ngari rĩ tondũ gũtirĩ mũinithia na gũtirĩ mũhoithia rĩ niĩ nderire kanakande ĩno yarehe mwĩrĩ rĩ igerere nyam kiria kinyam kiu muigagirira ho irimaini tuigirire mwiri tuharuruki mwiri tondu mami witu muoyo ajiraga atiriri wa buida guthaitha ungikaigua ni ndakua na nduri no hoti wa guthika ona wiguo kandigaruri hindi yo ni ngui nie ndire na thina no ciana ciakwa ndukana heane na ndukana he mundu hari ugakwira kana ugakua mbere ucitigeki ustige simu leo ni dali gani sugo si ama migi ona mam we ona igi guthika haha fatasia na didi kaina ni de sawa tugithika mam yugo gutire ke adu anyu kume anyu me kwa tata wa anyu leo hau no ho horo koragwo ciana cianyu ciana citu ni ndi nacio tondu ciari nini muno asa zitiare nini thutha wakwa ne ndi sister warĩ na mĩaka thaici esupposed to gũkorwo na mĩaka twendithiri tondũ mwana wa gũciarwo 2001 mũirĩtu ũcio mami hĩndĩ ĩrĩa akuire rĩ athiire ũguo na nginya thimũ ndakoragwo atĩ athi wĩra wa maid niĩ ndiũ kũrĩa athire nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiũ kũrĩa athire na ndatũhũragĩra thimũ rĩu ũrĩa ũngĩ ũmũbuatĩte rĩ nĩ niĩ gĩthomithagia thaici e form 3
Uriyo mufuatite ni ndomi thagi. Dutu toge tutike mufuatite. Kau kage ge 6. Kau kage na koge 3. Na koko kage na koko kakiri na athari. Karathi wanu. Igiugane edutu ni aliku. Itiasi olivu. Luki doke ya keho na keha kumakania ni atiriri. Mami witu dali sister. Toni ya didodoni usiste hama mine mami. Kana hama miya kikiro uwe iki ya kajira. Wabine de mwari wama itu. Kana brother. Noni ya jidida ni alenjina. Usu tuwa kulete kwa kanjwa. Na gina nyino usho wake. Ona hedo mami ya kuwa. Niye diya mwiri ya mwari ni ya kuire. Nike? Todonuwe watu igatire kuhu. Akira kutu igata hawe tu igatire. Ayokono ni hatu wa detaili. Ni hagi hatu igatire. Na niye getu mikire getu mire ya mwiri gata niye diyo. Iru niye kwa. Ona infakti raso kire kwa kakuli ya laiz. Tanine teta miye diye. Radiye lire shushu mami ni ya kuire. Agi soka agi wane sawa. Gikaro guo. Ni after dadhi kama mire. Nye ni dali rika nire nede mudhuli. Duma uduma ya mwodhi ureka todo mudhuli darago teithia. Ti mudhuli darade. Mudhuli wakoa? Kudeithia zini atea? Igo kikunyita nila nawe. Mudhuli wakoa. Ti madhiko ti mwombole zi hatiri haduwa okire. Noni yere udale kia kuthi kama mire. Nye ni dali rika nire wegati. Nede mudhuli noto aduwe wemwenye weni ya jirire degu kama dhiko na degu kama mwombole zi. Nike? Ni lu haule haulizo nire weyo yale yake ni ilio. Nye gishoka mushie. Da shoka mushie ligi mukora mudhuli hali ya mrago ine. Ya de hala mrago ine kalire gite uwa tuti meiri oguo. Tuma nye rutu adhiri utoli duwa de. Ajo liri ya tirele. Ne muoka. Ne tuoka. Ne muokuona ole ya muokuona. Na dimenye tokuona ke. Nye gedhie gikoma na haude ini. Aki umage dhia kiabake huti ya mikebo ere ya giuka. Ayo tukora hau geigwerani, era sistemi wako liwe sekodali. Na hedo hali mwana wa siksi, atedaha kulia tirele wee. Nyora igu watonge eda kukinyiranyo kwa hau waradhile. Amu uri ogole unike? Nye dimenye, diamenyire. Oywa hadu hako mwaleri yali nekulira aleri ya kiumagi, kulirera na kuuza. Nye nani kiumagi, mwuri yake gato mawele siya nogu. Aki zira ni mwura menyago mwudhali ya taki ya gage kuro inyui. Nani hedu tuoka, nye gemenyari woyo hadu hale mwaleri ya toro, numiogo uko bara, nye leke ndiye toro gako makomi. Usi urali na nahu ni alirali ya nani dede temako igana. Gekoma. Kale kinegena kinegena ikionani ulimu ya kinegena omuthi kinegena rusu kinegena oke kionani ulimu anto ikali nake hau wa kinegena wa giturumaga almost mieri itatu kada yokire muthenyu umwe akizira dakwiro wabu yokuru guku gwa kwaduruma nie nguo ya maguru thie kwi mami witu tondu nie mami witu emuoyo dahana wanyu urakwira farafara ta ngui ngimenye isi ni jino ngimwira mwana ke wewe yohorei uthie adu hairumi tutigane githai witondu tutiacemanitie namba na bara kada yakwa igikira nguo bagi kada igithi nie ndio kana kada ikinjira uguo yaciragia iendaga njoe ciana ndware children's home nigetha tuhote gwikara nayo ringi ikare ingenu akiona ndiramuthaitha akiona ndanamuonithia thie kada yathia ninire mieri itatu igiuka ngiterwo scholarship yaka iri tugakari 6 gathike kirathiga standard 8 na tondu ari mugeni ndamutwara direct eke interview standard 8 ya standard 8 ya thomithio 8 iyo tumenyage next ure tukamwika eka 8 nuona uguo thiete ngicoka gutire mwana mwana ule watu wetu onyina ari rucu mwana niwe ndagire ate mwana thire ku akwirwo ni baba wa mathi ku ate amwirira nga kamugurire kina ha ni ereke gwira timu tondu kwa audio iniku ni audio iku wao niku ni ndate kire haku himweri thiaga borithi ate atura ku thimu ni ahoririo ngiuririria andu aria mamuyu ato ni anyonagia andu aria moye ini ngiuririri kinagirirwo kwa ngithiku kwa ona borithi kithingi kora mwana ni ndanengerirwo mwana kaundu kari raithi na niguo yite na hinya na ndiye uri atiriri nikigia tumane ngero mwana ucio na raithi uguo ndariru ucio mwana wakukua mwana igana atia hindi iyo mwana ari na miaka 3 aroraga kwanja 3 ngine o mwana ucio mwana wakukua ngikuwa mwana ndakuwa mwana gukinya na hau rugongori mwana ari na hindi iyo ri niwe waneire mena nyina na hede ole thigari ndari na thigari igiri hani cucia jethithagi mwana uriku ndathi ri tuthiete ri mwana ri akiuga ni arenda guthie guthuguma ngikiga mwana athi agithuguma to ni ndia ciarite mwana na thina kwiga mwana athuguma ri athuguma akiugaga mbungi muria kari kimamu na sikie uchungu wapi aigwa ruo gacucu gake kurora mwana athinganite gothe kuma iguru nginathi na nie ndimenya ni ki mwana ekiro ikai
kyo ya mwana rĩu kwathe rĩu ona rĩu ndirenda guthithiete direct thibitarĩ ngira thigari stone ndona mwana ai nyucuka iwira wanywe ni na ndu ari mwana thibitarĩ garore thina ni ndina niki ningitwara mwana wakwa thibitarĩ guthi uitweka ndeo hau ati kwanja ndagĩtarĩ cio ici ndagĩtarĩ na ikuru majirire ati rĩu ati yo ni nomo ati mwana ni aciaragwo ngagaga gatumanu ate arendwa huru mbica na tondu kugu gutire ndagitari ure wa mbica ku ni athiete anga arendwa tanga ni athiete rifu ri wa mbice uriu iyo ehuragu hau ni athiete rifu ri ndware mwana Nairobi Women kana Kenyatta ngionona Kenyatta na Nairobi Women ndurande ithia ngio ya maguru ngikuruka riu Naivasha direct ngiukathiete Nairobi Women Naivasha ni kuri Dali datu wala mwana kuri ari mwana athiri akihuru mbicaru na mwana ndakinyete miaka 5 ya gutuika ti mwana uno athia akari he thiftari no ringi kuringana na thiftari ria murandu matho murandu manigetha ngari he ri ya bidire ndware mwana ku ku mwana huru bisa wetu kama no udai na thina na thindi thina wuri ha harone ka hingane kahinganite ithiti mwana gwituke mwana twaro thie ta thiaga thinjo mwana guthi guthinjo ri gugituka mwana uyu abite kuripo aisoka gikirwo super guru athingane ndakono ni ari muripe ngihurira super guru Mwana wa miaka 3. Mwana wa miaka 3. We? Ngihurira nyina thimu. Nyina wa mwanake. Toro rĩu ngina namba ni ndimigeire. Ono ũguo methanĩrĩinio ũguo ya mwana. Hau rĩu ndagĩrĩire namba ya mũtumia ũcio ngimuhurira thimu. Ngimuria nĩkĩ mwana kũrathire kũrathire mũtumia ũcio kiugo kĩrĩa njokeria njĩrire atĩrĩrĩ. Atĩ onake mwanya watũrĩte hoete Ngai wake mũno. Amuhe mwana wa kairĩtu. Amutue sister wa kanitha. Na rĩu rĩtwa rĩu rĩake nĩ rĩatuĩka rĩa sister wa kanitha. Okorwo ndĩrecirĩtie, nĩ ndateithĩka mũno atĩ nĩ ngatuo nĩ mwana ũcio rĩ, rũrĩra rwakwa ruorĩra ũguo. Niĩ ndathondekithia mwana nĩwe mũthee nĩ amenyire mwana nĩ athondekirwo rĩ, itoĩ aerirwo nũ. Ngĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra mwana nĩ ũrathondekithirie, ona ũcio ũngĩ rĩ, ũcio mũnene nene rĩ, eterera nguonie ũrĩa ngũkwanangĩra, ndũrĩ ũndũ ũhana, we ndũrĩ rũruka wĩnaruo, ndũrĩ kĩndũ ũhana, ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo nakĩ. Nĩ ngĩmenya nawe haha nĩ borithi nyambe ripota ĩno nayo njikare nayo mũhuko ngĩripota kandarĩ o kũu kwao rĩ yathiĩ ũguo ndikwĩre kana nĩ wakwa ũkaga rĩu kũrĩ pakĩamba akĩona wene mbere ũkĩte kũrĩ wakwa ngĩona wene akĩrĩpa ũcio kana karĩ kĩndũ na mĩaka 8 kandarĩ yanyitirwo nĩ mobu yahũrirwo njiguaga agĩkinyio thibitarĩ Naikuru ndarĩ ho ndarĩ ho Ari mukuo. Ari mukuo. Gugituika ni agikua AK kithimathiko ati anga ita ngithigathike muthuri na thina ciana ciake cigathike. Na gakanyitite ni karya gake. Kamu kwanza ni koru kare ka first born gake. Thi na ciana si thi cigathike ithe KK ni ngiuga matawa uni mathiko maguyo na ndithiaga. Na ndaturikirio to ria kindu likire. Magui. Ni andogira mathiko magui ni ona ndiguthie. To ni akwirite mamwanyo. Ajirie mamitu akwirire farata agui ya kwirire ku. Kanitha ndahuriirwo barabara-inĩ ũyũ mamu wake ajikuga niĩ nĩ ndĩratũmire mĩkora thiĩ mũhũrĩra mũrũwe ngĩmwĩra ũrĩa ũkwenda kuga ũgai niĩ ndĩ mũteteri ũrĩa ũkoragwo matu-inĩ na nĩwe Ngai andetagĩra kĩra kĩndũ tondũ nĩ ingĩmwĩra heki ta rĩu ona cia thibitarĩ ndiarĩ no ndateteire Ngai na mwana wakwa akĩhona macorete akue rĩ mwana wakwa akĩho mendaga akue hatarĩ kĩ kĩngĩ makĩendaga Itugo medaga. Mituwe o thege kuo njina niyo. Ihindi. Aki uwe. Na kama no, njina kuligana na olea degu haki yali yale. Njina tito oi mwanari mulipe. No njina niyo oi mwanari muikireke. Super guru. Mwana oi ni mwanari muikireke edu. Na muru ya kamurani heke duwe kelida mwana. No drami nye niki ya keliru. No ni amenya akiri ya keliru ole gatika lima kugatika higu kaligi. Kari mutumia wa mudhebo liku. Kari murogi. Nita murogi. Nita harafuli. Nyaho natumia arĩa maciaraga ciana ũgaciara ngatigĩra mami nderaga kau ngathi ngahang'a kangĩ ngarehe nderaga kau arĩ kũhang'a ũkahang'aho tiguo rĩu agĩkaga rĩu ngĩkiuga nĩ kĩekaga rĩu mwanake ũcio tondũ tuwe wee wĩ mũciarire ũngiuga nĩ kĩo athire gwĩka atĩa nĩgetha ũke na kana athire kũhang'a kana athire akĩamba akĩrehera nyina kamwe agĩthi ningĩ akĩrehe gaka kahikĩti ningĩ agĩthi akĩrehe kangĩ agĩũka magimara nĩ arerire ũguo ona ndoĩ ruo rwa mwana nikiona ke kunyitanira na mwana na mundu ucio eke uguo riu ri ndarikania riu na macio mothe ri niwe ni uguthi mathiko nduguthie ni ndiathire ona ni mama miata kindwarire ni ndiathire
tungithirio ona ciana dia tumire maria wina ona no ucitume mundu nyamu ona akwakire kura ihuri na ivasa na kwa athikagwo na ici ona gikoro no hau nie ndingithia ona gikoro no hau icio ndatisho uthia kugati wathikuria mucere wa muico nie ndiathire nie rugo ku ndaikaraga after hindi no riu ndagithondekithia mwana ri mwana ni akwagirira pio mwana agira no mwana ucio aninire mieri itandatu ndimutwara kliniki tondu he kanyamu mwana ucio ekiritu kari gatungu gukaigana kando na ndingienda mundu ona umwe amenye ena kindu ta kiu hau mwana kaki kanyamu kau ekiritu oguo ri ekiritu ni gatakarima kau ri in case gatika tondu ni kironda ri gatika hingane ringi Mwanyita atikahikane nikiroda na hatirikindu kangihuna kio kiroda gi hatirikindu kingihuna kio riu ri haya nunu taru nuona ungitemu haa githiti guka guka gatumanio kiroda kiu gigatumwo riu kiroda giki ni watemwo ndurendwo kiroda giki gitumane riu hekiraguo kanyamu gagatonyo na thini gagacoka gakorwo kumite na nja kabaga honerere munu re kanyamu ini kanyamu gaka kana ka plastic kaguo handu ha kahingane ringi negatika higane rege nani edgeda mudu amenye hindu tondu ariri hindu mangimenya niwikirite mwana ucio kiruta kiu kana umonithie ti ithekete kitari na weru no ni arumejira ukuripagira mwa rihu no guikara we silent ya bidire hame nyume hau daikaraga riu joke furai na ciana riu ciothe kuria mami ikaraga joke ku no mwana riu niagira na ni aruko ona tagirite ona kafade mutwarage riu kliniki akafa ngudo joni athinjwo na ndinake haha na tondu ndire mwana ugathia gathake na haria njamenyu nikie kite ri yabindire hame jokiru furai riu ndingaikarage furai ngikara furai ngitwara mwana wakwa kiriniki thibitari wa babu ngina mwana wakwa akihona akiagirira riu wega piu undu rungi nawe mwenyewe kwanja riu agithungumanjira atiri mamu nasikia vizuri sasa nikisusu mamu asante sana yani kuna mwana ucio ri niara tagina gucokeria ngatho nawe ukigwo imukenu na bene yako kwe ruganwa kwirore gwa mwana ona niwe mujeri ni baba aliniweka mamba ba kuna kitu aliniweka ilikuwa na uchungu sana akaruda kanimwagiria ka kitu kingine kalikuwa kabali kabalidi na ale paga mwana amwikirite kimukondoro kanwa ndakayebu ni mwana ru rakwira ni mwana rajira na mitugo ya rutai na ruthi na ri mwana okay ni ndo we no ukirwa ni mwanai wae witikia ndori ya mutheri ajiria niguo ndu atakwite ni atakwite gukwage ukagukwerete ona takininete mwaka umakua ndanete mwaka na mwana ucio turariritha isitoru hindi wathia miaka tatuli ana miaka kenda na nguria tiriri hindi yo yothe mwaregete gufuata ciro ucio niki ciro wakande no yaturayethagwo na rionekaga north rates tonire ini yakwa ndiri ndaracenjia ri no ukuhurira tuthimu twa ukuonithia uria wi mundu hawana ke na ni to daragia daroka hau ni gatia bagat katia ni gatiga nake na nikyo dabire guthama kuma na ivasa gicoka furai kuria tara menya kuria jikaraga nyambe jikare naku miaka yo the daikara furai daikara furai ko nko da hotire kuigiriria mwana secondary mwana ma furai ali na ivasa hedio ru furai ni urageria kumwetha ehe ni dramwetha ri wona ni hedi gore yakwa ihorerete wega fiu ogwo tu na mwana ekita mwana ogwo ni taru ni fata wako wali riri mwana wako ithi ndahona ndarathi ndange mwetha wake ogu ndiramwetha no ogu ni ngoro yaku ira ndamikira giko haya ningere ni dada agufuatirira muno na guciro yo wa mami na guo ndawikira mathabu ri ngiona na ndathi gutinda ngifuatirira ri ciana ciako iraragira ndidite cirai-ini ngabagi gona guo ri nyambe ndigane na guo githio nao matiwe ni guo gwathire macugurikire uria mekuhota ngitigana na guo no ningere ndatigira ngai ri Dono na gaina athira jikira kaundu onake. Ndamutigire. Nake arajikira kaundu onake. Uwo ndoyo wa mamire ni. Akuraga kande. Ni ruwo ndoyo wa mamire. Onokoro thirikari ni akiremirwo ni gukwifuatirira kundeithia gufuatirira ri. Ona yo ngai ri. Riaje igoro ri jaji timwathani ndakahena ni igotine. Akazirazira na kihoto na no akahe kihoto giakwa. Ugu nugu juga. Ta imagine ni de furairi. Hindi uru ndathi furai ndina kunina miaka tena jikaraku nie jikarite ngiona ciana ici ciana ici nona mwana uyu riu munene mukuru uyu wa mami itigwo riu arorete guthi secondary nie wambuire mbia nie ndiathi ndaingira sako handu na hau ciari ngurubu ciathiagwo ni atumia ndathi ndombwo ngiri 20
Neroni, no oneo roni ukari hagoto ni tu ni niyo wiki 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 wiki. Dali dana yao dali hawiki ya bere yakere ya katoto ya Canada hao mustinta dali hita giri tenyanya giti giri kumina igiri. Giri si kumina igiri re. Atumia gurufu le. Da kuruta bia roni wiki ya bere re. Na yakere re manyita nire na Land Road. Na Land Road na yakere dali na giri dali na miyari yake re. Na nyuba dali ha 25. Kizu ni idhano. Land Road mokire makiruta nono indo iria cio the siali cia mami thigino yothe mami ana thigina kou akigura na indo iria siali cia kwa gina birth certificate cia ciana marutire cio the makiga hauja magisina magisoka makioite okoro ni itena kafati na TV magithima kiendia masina ciake nie ngiumake farwa ri nie ndakorire ciana cia kwa bafu bafu kokiuraga bura ithecanite uguo ja bafu gwikuheo ngiuri indo ciha Nehe, atangaranda rode oire kwaje tire auctionia gure kiria renda skedio tiulireti matres timiregeti ke isu cio thia kedia no isi ngisi atigalire tu tu anda indo ta basa tebe kitida gedia tondu ndari na vira nacio we biage kitha fria kiria ndari na vira nacio document cia kwa cio the gina kifadi dashi ne ruoga sine ruo cio the ni undu wa ngiri thano ni undu wa ciringi ngiri na ruo cina riu ne ithano ka ne ngiri 10 na mugwanja Sali giri kumina mkwaja. To sali giri kumina igiri siya tumia agrufu na giri dhano siya nyumba. Oh. Naruwa shina ido. Mushina ido kwa mota hithia na ke? Aki edimu eru waleda nyumba hake tigwe hitheru. Ahote kwe kukobolidhia muduge. Niyo natutia bisa nire. Nadaye kuhire dokumenti siya ku. Niyo tamaka niyo natutia bisa nire. Ati ulemu bisa na ana hee kee anga kee anga kee anga kee. Niyo tutia bisa nire. Daho ire yodi mutu ya kwa geholera mudu na ivasa. Mutumia. Tuwe ine tena gigia kana kakupa nini. Gimura guwadhi guwadhi. Na diri gina guwa kuralia sena. Aji kilisiri gimagani matano. Kejiraji kuruke guwake. Givi. Leu nige tiguode. Tike. Leu tithufuli ya. Yani. Wakira ugo wero. Rana maisa makuli. Uko nata ukura guwe mudo. Tuhu. Yani to tafati gina gutura. Tafati tuwe here dhino. Mutumi yake ini hosti guwake mudhuru wake. Na kia kiaziriri ya konyo nidhi ya kuguwake. Difati guikara. Fati kumadhi. Nina nie ngimwira tutiraruta kifarwa nawe. Todi aire wikara utamwiri. Negrabi ire we nasio na nire de nasio. Dijitha kanyumba ka ngiri na magana matano. Jikare handu hariku. No menye hindi uguo ndauma riu ningi na uku furai. Ndu menye ndacoka ndi officially. Ciana ithathatu citari thukuru. Kuthi thukuru unity. Kwira mwarimu ucio ndirenda kuingiria ciana icio kuu. Ajirire mwana umwe ciringi ngiri ithathatu na magana matatu. Umwe na ni ithathatu ngiona ndiri ngithi kwa education ngithi ngimera ndeteirwo mwarimu uria mwarimu ucio agiuka akinjira ati ciana icio ndware na ndicitware na uniform na ndicihurithie ndiciandikithie thukuru no ndwarage kindu kinini kini no niĩ gitorwo na nini hindi ndanjiriria kuthi kwanjiriria muturire kuria ri ningota tukuhota Ndirageria gwetha ngina cia kuria tukararira cia kuri hathukuru nicio nguona. Mwiruo. Ndageria kumwira ndarajigwa ndagika muthie ngatire ciana ru ni hindi ciana mwana umwe ri ni hindi athire wika kigera ni ucio nge junior secondary. Na igire ngathiri umwe wanu kamwe na athari. Ndu maisa makinyita hau. Okay. Ndu wina ku fry. Ndasa. Thaa ici ndi kaihuri kunu kundi. Ndu ma fry indo cia ciri ni kwenda athiri. Ido goko wadi kwa murata waku. Rure ikara kwa murata waku. Asa, da kobolire kanyuba. Besa iria mtu miyo siya, negerire siya kiprasi. Ture da inatu ole. Gekwa bura kanyuba kasiri gigiri muna magana mutano. Ka ulu uda isi ni kudira ikara. Oh. Shamba ni title. Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuniere togolezi hari uheani wa title deed. Wekugwira miakene ya wedia no heani wa title deed. Turagwe tira matu Baraka Gardens Phase 4. Daika idhano tukuma matu town. Neko meire farafara ya remi ya kivandini Masinga Bypass. Niburotishia 50 by 100 na guo dhogora. Nishirigi giri magana matatu mamiro ugwe tano cash. Nashirigi giri magana mana mamiro ugwe tano wagura na installments. Kuona buroti Ni omuthenya waraniria na ithwe tuhurire thimu namba 0727004455 kana 0743422222 Golden Dreams Land and Properties Limited Title Deed is our DNA
Rĩu niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte njũke gũkũ rĩ, ndehirwo gũkũ nĩ kĩndũ gĩkĩmwe. Niĩ ndĩ ta Wambui rĩ, ndĩna thĩna ũrĩa ingĩhota kũrĩhĩra ciana thukuru. No nyende mũndũ ũngĩndeithia, at least nokorwo nĩ Januari rĩ, macoke narĩ mũtũrĩre wao ndũkanakĩhane tarĩ wakwa, toyũ rĩu ndĩnaguo. Haya, no ũndũ ũngĩ, ingĩona mũndũ ũngĩkorwo wĩ handũ naguo ndarahũthĩra, handũ hacine rĩ, andeithie, angĩnjĩtĩra no ngĩre. Kana ndĩmwĩrĩre ũrĩa akũneanĩra, kana tuone kĩndũ tũngĩrĩa, nĩngwĩtĩkĩra kĩrĩa gĩothe nguona. Na hau mũno ha thukuru, na ingĩona mũndũ ũngĩhingũrĩra wĩra, tondũ thaa ici ndũkanda kwa ndagĩka ĩno ndĩrathiĩ thoko ngatinda ngĩanĩrĩra indo ciene cia marĩ nguo ũguo kĩke. Ta rĩu ndanĩrĩra marĩ ya mũndũ ndendia igana rĩ, ngarĩhwo ciringi ikũmi. Ngoria atĩrĩrĩ, ingĩanĩrĩra niĩ ciakwa igana rĩu handũ ha ndĩ ikũmi ndĩrĩ igana rĩ, githĩ niĩ to ngorwo njoketie wĩra wakwa? Ndũ ingĩona mũndũ ũngĩhingũrĩra wĩra niĩ, ndingĩtĩa, no ndute wĩra biũ. Mũndũ ũngĩaga kũhingũrĩrwo wĩra, wĩtĩrwo wĩra handũ. Na wĩra ũrĩa ingĩtĩrwo rĩ, no nyende wĩra ũcio ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na harĩa ndĩ, nĩgetha ngainũkagwo hwainĩ. Tondũ wona niĩ ndĩna ciana cia airĩtu, niĩ nĩ ndĩcigereire ngamenya atĩrĩrĩ, arume nĩ atĩa mangĩka na nĩ atĩa matangĩka. Rĩu kana kau gacemanĩtie na maũndũ mau thaa ici kahana atĩa? Thaa ici nĩ kega biũ. Thaa ici nĩ mwega biũ. Rĩu nĩ ciana cigana ũraikara nacio? Mũgwanja. Na ciana mũgwanja. Irĩkũ na irĩkũ? Ciana ciakwa nĩ ithatũ. Mwana waku wa mbere na? Mwana wakwa wa mbere na mĩaka 13, e grade 7 arathiĩ 8. Nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Kairĩtu. Mwana wakwa wa kerĩ arathiĩ 4. Nĩ kairĩtu. Mwana wakwa wa gatatũ arathiĩ 1 na nĩ kairĩtu. Ũyũ wa mami mũkũrũ e secondary arathiĩ 3. Ũcio ũngĩ nake na mĩaka 14. Na standard 6 rĩu nĩwe ũrathiĩ junior secondary. Ũcio ũngĩ nake na mĩaka 9 arathiĩ 4. Na rĩu kaka kanini kama mgepipitu. Kaima mwanyu oragĩrwo rĩ? Mami twakuire 2020 mweri wa 6 tarĩki 16. Agĩtiga kau kanini. No ti atĩ gethutha kĩmathomo nĩ gũkorwo atĩ hihi nĩko kanini. Nona gakwa kewanu, nĩ kanini gũkĩra gaka gakacaga na ihenya gatinyita rĩu nĩkĩo gathomete natharĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu nyũmba ĩyo rĩu ũrakomborire nĩyo mũraikara mũrĩ othe? Twaikara hau tũrĩ othe, tũrekete kamũkondoro hau. No Ngai nĩ egũgĩtũteithia nĩ tũkũgĩa kĩndũ. We rĩu rĩ, kũrĩa kwa mũthuri rĩ, mamu wao nĩ arĩaria? Nĩ kuma rĩrĩa ndagire gũthiĩ mathiko ma mũrũwe. Ona namba nditũirie niĩ ndamĩbuta ũguo ndamĩbutire. Yuga ndikwenda maũndũ ma mũndũ. Tondũ rĩu ngwĩigĩrĩra stress, nemwo nĩ kũrera ciana, na mũrũguo nĩ akua, na ndũrĩ na ũndũ nawe ũrandeithia naguo. Na ningĩ ona ũrakenerera rĩrĩa mena thĩna, niĩ ndaigire ndikwenda stress na ndeto cia mũndũ. At least ngĩhĩnja hĩnjio na harĩ nĩ makwa. Mũirĩtu ũyũ ũkuaga wanyitĩtwo rĩ? Mũirĩtu ũcio nĩ arekirio. Mũirĩtu ũcio ndamũkorete soko mpya. Nĩ arekirio. Soko mpya no kũu Naivasha? Soko mpya ĩ haha flyover ũgĩthiĩ soko mjinga. Nĩ arekirio. Rĩu wehe ũndũ ũngĩenda mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũhoti agũteithia kũrũmĩrĩra maũndũ macio? Ingĩona mũndũ wĩna ũhoti ngĩhota tu kũndeithia kũrũmĩrĩra rĩ, kaba na njoe ũmbi ĩyo rĩngĩ upia, tondũ ndirĩ kĩndũ itarĩ nakĩo. Ndĩna ũmbi ĩyo ya tene na no njoe ũmbi ĩngĩ njerũ, nĩgetha ĩkĩhane tarĩ hĩndĩ yakĩũkĩria cira ũcio. No ingĩona ũndũ ũngĩcira ũcio ũngĩte, ai ona no njigue ndĩ mũkenu mũno, angĩrigagwo thirikari ĩno nĩ yamekagĩrwo justice. Haikoro niĩ nĩ njũkĩraga gũthiĩ gũthurana na ndingĩona justice rĩ, gũkua ndakua ngathiĩ kuorwo Kenya rĩ, kaĩ gwitũ karĩku? Rĩu ũhoro wa baba wanyu naguo? Nĩ ũhoro wa baba itũ ndirĩ ndabuatĩrĩra, tondũ nĩ ndigagwo ngwambikwo. Na ndũrĩ wamũigua? Tondũ no ona okorwo nĩ andũ arĩa mangĩamwethereire ũguo mamũĩ mangĩnjĩra, moĩ mamu na moĩ namba cia mamu cia thimũ. Ũguo ndũĩ kana baba wanyu ĩmwe kana ndĩrĩ mwe? Niĩ ndiũĩ, icio ndingĩkũhe. Ndeto icio ũraheana nĩciũĩkaine kũu kwanyu nĩ andũ? Andũ harĩa njikaraga rĩ, andũ acio nĩ moĩ ndeto icio. Ũthũ niĩ ndeto cia baba niĩ ndirĩ ndarĩrĩria na mũndũ. Ĩĩ, ti cia baba wanyu, tondũ icio cia mwana waku. Ĩĩ, na cia mamu wanyu. Ũguo andũ nĩ moĩ. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Aingĩ nĩ arĩa moĩ. No niĩ ndakwĩra, ndathondekithia mwana ndiendire story icio. Ũguo nĩ atumia kadhaa njĩrĩte.
ari ingikwira atiriri none uyu uyu ni uyu okay todo menyo the mother era mudu the mother ramu ni dia mona kwena gathi na the mom mona ucio nene ha magathi makimwira we kuri andu makoragwo na ngoro cia unyamu anyway hi nona handu hau ni haritu tondo wariri we ona kiri urabatara ni mahoya ima we ona riri urabatara mahoya ni urabatara mahoya gukira uri urabatara besha niyo yugo tondo ndakwira ugwo ni undu wariri ungirora kwanyu ri kwina kaundu karamu mathutha gatari kega tondo ta riu nona baba wanyu uria gwathi ahurwo ni nandi niguo na mundu arathii na reason ahurwo ni nandi ri athi aguruka riu na ndu ikane muoyo mamu wanyu nake athi oragwo athi oragwo mwana wakwa nake mwana waku ona tutwambe tugie na mwana waku we nawe niwe mukuru urona tongirigiriria haha ngitiga gukua atire ndu ndagikwira atiriri niwe ni kuri maundu ukoraga methini wa family mo magandu thutha na ru magiaga kuhoerwo ri mathiaga matabanirio generations to generations niyo yugo niyo yugo maundu ta macio ndo maundu ta daigwa nduki uni githomo kiritu muno itangihota guthomithia tha ici no ni guthiaga uguo nona ugakora riri tumaudu tuwa mami na tuwa fafa galiha kana mwana wako akarihira yes kana ugakora riu heka undu ona ringi riu cucu wanyu ni umwe na guka wanyu ndumwe cucu tundamu cucu uria ni ndatwitwo ndumwe akora guku akora guku urare o ni ucio wamuingatire cucu uria ni ndatwitwo mamu wa fafa cio ndumwe o ari okuo ni akuire ucio akure ni murimu wa kansa ya nda yoyo ngiwa mami wanyu yo cio ndagikoragwo gwakanywa ni ndiwe kana ari umwe ndithi yako ni ucio kwite ni kansa ya nda uguru nginya mama wanyu ndumoi nao baba itu niwe wari brother baba ni ari brother yake waikara moro na ni ndikikwira yakoragwo moro ha no mam mami na sister le apo bado sijawahi jua mambo na sister za mama Hide riu riothe muraikari na mamu wanyu ndu anjira mamu wanyu akwire nie tuturite na mamireke ngwire na ndari na miaka ikumi na itatu tukiuma na gukubagaria nie mami tundari animation ira uhoro wigi sister ake mami oi we nie na muthuri wake na cina ciake no uri atambulire ni nyina uyu andeheire na mutumi ucio ari mukuru wa murora ti mundu wa guciara mwana umwe ni ndamurora ri ndionire kumutumia ucio ari mundu wa guciara mwana muno ndari muthuri bado ndi muthuri wake nake athiite ku na nie ndiuriri mami atiriri ikai baba wanyu nake ku tondu mami ari atumia ari hacwa muri akiuria kina wana na ugacokerio na wana waikara uguo utakiui wewe muhonoko ni hakwa ndigukuhenia nene ndari muhonoku tene hinde ndathia kanitha no nie kuma muthenya ucio ndathire kanitha kwira pasta thikire mami akirega nie ngina ciana ciakwa tiri uthia kanitha no ru wakimenyire kanitha ni undu wa mundu niki ndiamenyire kanitha ni undu wa mundu tondu onake pasta uyu kagerika uegeririe mami onake yona ndire muraikai no ubu akajika no ni kanitha toyo ndirege toyo na ningi kuhonoka atakire guthi kanitha no ningi kuhonoka itigoro ya mundu ni kuri kumbura kumbura atia kumbura ni ndahonoka na ndetĩkĩra Jesu nĩ mwathani ngumbũrĩra kanitha ũgũkiumbũrĩra kũ na ithuĩ to nginya ũkĩhoerwo ũhonoke hau ndikĩrĩ ndĩrakinya ũtigithũkanio na marĩa moru hau ndirĩ ndĩrakinya ingĩkorwo wĩkĩte na ndirĩ ndakira ũguo ngeciria atĩ no njũkĩre Sunday ĩmwe ũguo njage gũthiĩ wĩra thi kanitha ndirĩ ndeciria ũthiaga wĩra yani reke ngũre ndaiguire ndanyarara kanitha ndacinyararire biũ ndiĩ rĩu ũrĩa ingĩgũtarania ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ahonokaga nĩ ũndũ wa kanitha kana nĩ ũndũ wa Ngai mũndũ ahonokaga nĩ ye mwene kwenda nĩwe mwene kwenda agĩthiĩ kũmathia Ngai agĩthiĩ kũmathia Ngai ti kũmathia mũndũ ndũthiaga kũmathia mũndũ ũguo kuma ũmũthĩ rĩ ona pasta waku kana kũrĩa ũngĩthiĩ angĩgathia kwĩrĩa ũndũ rĩ ndũkanamene kanitha na ndũkanamene Ngai ngathiaga okuo tondũ
ona kaokoro ni gucenjia kanitha tondu taru tondu mumwanyu ni akwire makwire nao akwire ika thabari ya guthima twine kana yaku na ngai ni yakuika uguo na mundu etwetagwo ria ke uguo ngiuga ati ni wame na pastor ni undu wa ni wame na ngai kana ni wame na kanitha asa ni kindu kireke ngwire undu nginiria menire ngai ona tikuga ati ni ya ngai ni kanitha daminire ruri kuhonoka ni kwega tondu rio ta honokete ri shaitani ri shaitani ena chance inene muno ya gukunyarira nduko nginya hau geciria ni kanithuri kuingithie honoke ngawaga niki utire kanitha ungiona wako honoka utire eh niki tigiaga we akuna ni oki nona kuhonoka taru ni the donaga uri ona uri ahujia ukoraga makihujia gukumitamboini ni kuri muhujia uragi atiriri aikoro he mundu wi hau na noende kuhonoka acoke hau ni gukuhonoka No, na gucokera ciugo icio gitumikira gya tumanguire ugu ni tondu wa riri eh kuringana uria urona muci wanyu ukite ri onawe nduwi rucio rwaku rungikorwo ruhana ati ungikara oro uguo tari na ngai ugukora gacira no kamu kugera no nyita na tondu we ndungienda kugerera gacira kau ri niku kungiungithie no thire kwi mwathani no thire kwi mwatha mwathani na rucio wathie kuri we ri ucio ni agukuhonokia Ye unema. Uthie uhonoke na wakoro du honokete niyo na ni twarikia unjire ngohoere uhonoke. Wetikira na ngoro yaku tini gukuringiriria. Nwanyita karigyo randoro uguo. He ne hau ga kuhoero. Ee. Nibo ndakuhira. Wa honoka ri. Wa dukora kuhoero. Yesa. Niki. Na ru guteithika atia. Wa bui. Weri urera andu maguteithie na mbesa. Niguo. Na wera andu maguteithie na nini njugaga uguo haha na ndigwitigira kuguo uguo ni kuri maundu maumaga andu thutha na nyita na maundu macio ri taru he mutumia wokire haha na ni njugite rugano ruri ringi haha uguo mutumia ucio ri ateithirio muno na ni andu haha muno ngimwira we no na no ateithio ni andu na no aheo mbeca umenye thina waku ti mbeca we wi na roho muru rakuma thutha Wi na roho renda gukuraga we. Wi na roho wa rejection. Wi na roho wa gukunina uthire piu. Wi na roho wa gwathiriria njohini. Warega guthi gucenjia na warega guthi kuhonoka na wi ku deliverance we. Wa muranio na maundu macio makwanyu marakuma thutha. Nduguteithika no gacoko ringi kundirira haha. Tondu thina waku ti mbeca. Ngimwira tha icio no ngihe ngiri magana matano kana milioni. Ungeiganira mama onothi wige wira munene ugakora ni wekeka kiundu kurira gwathire mutumio ucio ri wokire kiundu no na bije ciothe ahetwa haha ciathirire kiundu ni kiu tia saimo na hedio ni thuga kiundu ta tamweri nona hedio ndimurihire nyumba ngamugurira indo cia wira uguo saimo dure biri ndira na cioru ciratigarite ri kurathire kurathire ngwika atia irathirire ngimwira ndakwirire atia we ruwe ri tia kuumia ngoro kwa ngai ri ati kuumia ngoro kireria ngwire ru ndukundara ni ngugutara tondu ndenda uteithike no anyita kwa ngai ni kwega tondu hindi iria wikarite uguo tari muhonoku niguo ndakwira atiriri nduri na kava we nayo no anyita uguo shaitani no akuhiurio o uria ngienda aiwa gugwathiriria njohini kuo theini uri koraga ukirara kirabu aiwa ni mwana waku agathia kadiri nake no anyita aiwa ni wirainini ruta imagine ati urari ho ciringi 10 na ni uga ndungienda kuhoerwo No itakire kugate ngeinuka na 10. Tikuraga we wirocio okay ugo wi sawa. Wi sawa wirocio to urakiruta to. Yoguo eroreri mutumio ruu wi sawa ni uguo tutigae kumuteithia. Ni wakwa ndikuo. Ni urakiuga urakienda guteithio niki. Tondu wirocio ni wakwa ndikuo no ni ngitikugate ngeinuka na siri 10 kwa lia mano sikirali mwana. Riu ri ona ndikwenda tugianire nawe salvation. Kindu gitagwo salvation ni ri. Ni mundu kuyendera na. Ebethe yuka kumagoro ine ya mundu. Na no ni menya no utindi ukiningiriri te kwenda na ndikuringiriria no gukwira ndirakwira. Ni yo na ngai atwiraga atia kwi muoyo na gwiku.
na ndari akwira ati ukamwoyo ni we no nginya uke mwoyo cyagura jiriri ukwenda ona ni niguo ndakwira kwena mwoyo na kwena ki kwena gikuo na mwena wa mwoyo ni mwega muno. That is the point didakuringiriria ona hanini mwena wa mwoyo ni mwega tondu ruwe wina miakere wina yo ri ndirona ta wina miaka 30 kindu 32 ndona 33 33 ndona dirahitie ni ndirathi na roho wa ngai miake yo wina yo ri ta imagine de mukuru gukira nona nona ta lidi dena lidi ni na lewe uhana ta na 25 ndu wa ngai ndu nikyo ndakwira atiriri maundu macio he taru wewe mundu mugima we nduri mwana nona ndu mundu ni acokagia meciria na thutho kona atiriri eh maundu maria ngereire ri ni ngwenda kumagerera fiu fiu ni kwata digenda kumagerera bas jireria mami athire nayo ri no niende kugera jireyo jira atyo na maisha mari ikaraga digimeda ndugimeda angikorwo ndugenda guikara maisha macio ri maisha mega kumonera ku iko mwathani bas ona niwe wacokia tini ndacokia uguo ndakuhe gibarua ndakwira kwina muoyo na kwina ki kwina maisha mega na kuga ni wahonoka ti kuga ati ndungiria thina ni ukuhonoka na urarire yaru ndakihonoka niki tondu kwa ngai ni kwega kwi maundu atangikurekereria thiini wamo ona ithuĩ ni tugeragio riu ni kuga ati mundu muraru ndangirwa mundu muhonoku ndangirwara eh nono ina kedage hinyeririo ni ndwari muno bas nona riu ndiroka ona ukirwara kafa ndakwira kaforio ni thina wi thiini wa mwathani kaforo ale wi thiini wa mwathani no anyita ukiro rware wi na kuunja eh ne gune go digwetha ha mudu ngiwirigite ku zero guo ngo digwetha kanitha honoke no ne ningireke ngwire he undu umwe gukwira ona no ona riu no njage gukwira ni undu waku we no kwi maundu mamwe ungika ni undu wa ciana ciaku muturire ra bikaraga beno wende ciana ciaku cikare asa digeda ugacihonokia tia ugacihonokeria ku taru umwe na we kanitha ona to kanitha we ndo njira ndo thia kanitha ndu muturire waku noka ni nyona ama sister ki asikuwa stora ga thoreki stora ga thoreki ndu ti wa sister ni we aikoro ndu ngenda ciana ciaku cikare muturire ra wikaraga ri cithondekere muturire wacio no anyita tondu reke ngwire hatire hinde ungenjira mamu wanyu ni ikarire maisha utangienda wena wenu raikara maisha utangienda cucu wanyu ikaragwo maisha ta macio ciana ciaku kaici gukihonokera hau nacio na ithe to raini na ithe to iyo ruciaro rwa kanana no anyita maundu macio mathiagwo nginya no igwa nginya ni uramenya riu riria wetikira mwathani na maumbura Jesu ni mwathani okay ni ati ati ndiwe mwathani ti kumumenya uguo taru nguria atiriri taru nie ni ithe ndunjui makiria moguo riu ni ati ungituwaine atiri ha ha ri ha he mundu uranji ndorera tha ici we ni enjui no ni ndimui we mwathani ni akui eni atia eh ne to yaine eh ne ne to da ko ya very good example eh ne to yaine da ko ha he na ndu maranji ndorera eh ona ni mwathani ni to yaine no nyita ni manjui uyu ni saimo no ni ndimui ruko gati ya mwathani ndimui ye no yenda njui ni ne to utakiri gwake asa ni ne to yaine ha ndu ya tiriri niki niki gituma gukoro ni kuri ngai eh na ni kuri ngoma kuri ngoma riu gatagati ka yeri nu kuwe ni njui kaine ni ngai ndiwe kaine ni ngoma niki na ndukimwe tondu ni we njui ruro nginya mwitikire ni njui ni getha kumenya na kwira kumumenya ni easy gutire mundu ona na murogi ni yo ngai ona murogi ni yo ngai na akamwitigira no ngai ni ngai ru ngai ri ni urona na murogi ma uguo my sister ri gukwiraga njire ri ungihota kuhonokia ciana icio nayo nayo ri no gwitikira jira ya ngai naruona hari adona ndete ikinyari tuguthi kanitha ona tiguthi ndakwira kuhonoka tiguthi kanitha kanitha ni niki kanitha ya maningoro yaku ndirege hena kaundu ndigitie kuwa njira thihoerwo honoke na jitikire ngai
Na dogathi tondu nidakwira. Ona ndireda umenye ngwire. Wabi umenye kuhonoka niki. No no na Sunday no ndingikinya kuu. No na Sunday ri ngi ndigathi nyambe ndeciria kana uguo wanjira nigu nigetha ngathi ni kuwenda ngoro yakwa yendete. Ndikanugenda honokire ni undu waku. Bas gwenda wiki uguo na ndakwira no na wahito wahonoka. Na ithe ni Jesu ni akwire. Nene. Na gitatha kame. Akwire niki. Eno ndo amehia makwa na mucio ngi. Ru wa honoka. Mehia maundu maria mothe urekite. Ndiri ukaube ni guku ni agukuire. Maundu maria mothe urekite. Ye? Inwe ukoherwo hau hau. Ahula hudirwo ni ngoro. Kuga tu ni wa kumbura tu Jesu ni mwathani na ugeni ndahonoka no hoerwo. Mehia maku mothe ni mari ndimo ni thakame ya Jesu Kristo wa Nazareth. Irumishi oraigwa cige kumathutha kana maundu macio mothe. Jesu ni arumirwo ni undu waku. Ru we gutire kindu kiki kumathu. Kigenyu mathu. Kiki kumathutha. Ru undu uri ogwika. Ru ni ngagutariria kuma hau. Wenda tutorane gathabari. Ngwire ru rikaga u. Iko u. Hoyo u. Iko u. Iko u. Nada hono kana ngakwira. Gugoka guku. Tuge ni hono kire. Ru ni ungienda tutorane thabari. Tungitorane na thabari na thutha wa mwaka umwe. Ugioka haha wone athuri mabia kairetu kwero atia we muhiku kana na wetikire nguhikie ni uri ngai angikorwa kuhumbite ri ngehubwana te ngehikio ni mundu ehe ndukauge uguo ciugo ri ciugo cie hinya tarake thikiriria ngwire atireke cigie hinya abauge atiriri ciugo icio ndaria ri ndacikanja ciugo icio ndaria mwatha ni uciikire hinya ndukire ndukire ndakwira wabiokire Nede dokire uko kwa abothikiririe abothikiririe ehe tuthio kahora unjathikire tu tondu twicuine abauge ni waka asitiga kujeje ureta wabe uge ni wacikanja abauge uguo tugonda kanja bas itumikire ya tumagwire uge ni wacikanja ni tondu wariri mundu raturaga handu hamwe na ngairi ngai ni ahonagia mundu nguraroithia wanagurara ni wanyita na aga gucomfort aga kuhethayo Dukano wanyita. Na rĩu ngai angĩ gũcomfort na kũhethayo na honie ngoro yaku magurara maria yanagurara ri. Acoke. Tondũ rĩu ũcio warĩ nake ũcio ndarĩ mũndũ waku. Akũhe kĩrĩa gĩgĩaku. Nĩkĩ kĩgĩgĩrio hike. Tondũ ngai angĩ kũhe kĩndũ gĩaku rĩ, mũthuri waku ndagakũhũra, nĩ arĩkũroraga wega. No anyita. Hau no thĩna ũrĩ. Ndaz, rĩu nĩkuo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tondũ thaici ndũhonokete ndũngĩmenya maũndũ macio. Rĩu wahonoka. Ngai agũkũhe thayũ wa ngoro. Gina mau no ngũmenya. Akũhonie. Yes! Akũhonie ngoro yaku ũhone. Rĩu na hĩndĩ ĩyo no ũkorwo wĩna kĩrĩa raiti ya kũmũria Ngai. Kaĩ ndombĩtwo ndũrĩ ũguo. Mũthuri wakwa kũ? Rũbaru rwakwa? Ndiũka ndo anyita? Nga tũtiranyitana. Ĩhĩ rĩu nĩ ũkanyita. Ndakwĩra thaici ndũngĩnyita. Thaici nĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩnyita. No na ndikwenda tũteng'ere kũu guothe. No anyita? Ona ndiũĩ ndeto cia kĩhiko ciauma kũ. No anyita? No Ngai. Ngai nĩ aheaga mũndũ riri na akamũhumba riri. Na kwa Ngai nĩ kwega. Atĩ nginya ũtarĩ na mbeca. Tondũ to kwa Ngai gũkorwo atĩ nĩ wahonoka ti kuga atĩ ndũngĩaga mbeca. No Ngai nĩ akũhumbaga riri. Na aga provide maũndũ maingĩ mũno. Matangĩigananio na kĩ? Na mbia. Nona matukũ maku meke atĩa? Makongerereka. Yes! Mĩaka yaku ĩrĩa ĩiyĩtwo gwa Shaitani ũyũ nĩ mĩigana. No Shaitani nĩ ya mũndũ mĩaka? Eigĩre. Ya koya kahe andu ake kana tondu ni arenda wira wa Shaitani ko taigwa ni kuya kunuha na kuraga ri we waga kuhonoka kai Shaitani he undu ngiarenda nawe gatari akunuhe atire ni akuraga ndu kanwa nyida ri uri ni ndagutiga hau na ri ni mundu angioka gukwanjire ndahonokete ni ndimwiraga kuhonoka ni kwega tondu ndingienda ngorio gitumi Jero sai mohemu ile tu okire gwako kana he mutumia okire gwako. Ndari muhonoki. Na ndwa muoto ndwa ndwa muirire waregire kumwira niki. No anyita. Riu ri mutino ni aria maiguite uhoro uyu na makaga gwika atia. Ku leta gwika atia. Kurumirira. Riu we nawe tondu ni wakinyirirwo ni ndeto ino. Ruthi. Ehe ndakura no na ndahonoka. No ngakura ngoka ngina haha. No ngakwira uguo ndiragwithire. Ngugwetha uguo. Ee riu ngina ni tuthie na thabari nawe. Na ni uri ndakwira. Ukaigua. No anyita. Ndi ngihara wa hinyereria no ngina ngatuga. Ndi uhoro wa Ngai ndu hinyagereria mundu. Ndakwira undu wa rora Bible ino na hatiri ri. Ukanjira ucio sai mundu nduri Bible ini. Ehe no ni ehe. No anyita. Ndakwira riu u no
ukajira saibu hau Bible ni tanyonia gakuonia ni hao. Hali ya gaa ukuonia ukajira hau diweka. Tado hatire. Yes. Ndiyo kano onogegadhi kani tha. Wadhi kuri ukuhonoka. Muhujia kikaku irodu mire maandi kuini ni mahawi yeti ugu. Tado mera. Nika muhalikariko. Akagikaga. Akwele usio ni udu gaya arajasa mwirele kaya bianyoni. Gaya ugehonoka gaya ni ya kuona gaya maudu na kugulelia. Ndiyo ugu. Yes. Uguole kuhonoka ni kuwega. Na the point was, ni kuri maudu maumagadu dhuva, maudu ma kwanyu, kwa mamu anyu, wafafo anyu, nona ni kuri umisi ya dira, ni kuri mialio ya aretio kwanyu, nwa nyita, mamu anyu do ya ara hiliyo maudu mariko ni ya atake na fafo anyu, uguo nona. Kano alia male ya kuruku mukira. Yes. Lu maudu mashi ogeaka kuyamura ni ya namori. Nikio da kwero na tuge gutethia haha ona tuge kuhe milioni imu na code na bia gwade kireche kia milioni uwo gwire ke thutha wa mwaka umwe goka kuhoza imoni ni daharire danyure sio the ona timwaka ingikuhe wiki jo nyue twi murefi ah ni bahati re dena oni di nyua johi ona to johi nyamaragia mundu ndirahuthira just an example okay tu maudu tuwathe ona koraga ni maudu ma chipuka ugakora mara mwana ni arwarire ni sio athi ugu ni wahuthira besha mara tondu ndurendo he handu tarendo ukire kwanyu gutitongagwo kwanyu gutinyitagwo besha taicio kwanyu gutirutagwo mabira tamacio we ongiruta mabira tamacio niki. Are you getting what I'm telling you? Oguori. Wait, kire. Ni ndira honoka. Bas. Riuri, pole ni majo mothi ogereire. Na pole ni ndo amu wanyu, ni ndo amu na waku. Na agikoro he mudu we haha hihi. Ugikoro we nodo toge teithia mutu miyoyo. Akinyire kihoto yake. Akinyire kihoto yake kia mamu wao. Lutodo shio ni agikuire. Togo ikate ya. Ucio ngai ni akimurehirie na ngikoro mundu wi hau ungikoro hiwi no hoti akinyire kihoto kia mamu wao ni ngwenda heane namba yake ya thimu na ngikoro no uhote ku ni nguga we uheo wira uheo wira urute niguo ona ni ngwenda niguo uraheo besa besa ni besa ni kiria ona kindu ingiuga ni uteithio na kio ni ciana cirihirwo thukuru angikoro hena mundu ungihota kurihira ciana icio thukuru no tigirire besi cio ni cia kinya thukuru ini na basi ya mwalimu no ndimae muri ukuhurira ni ngumuhe na basi ya mwalimu cire ho thukuru besa icio kana angikorwo hi no uhote kumarihira nyumba walipie nyumba mundu wina wira amwitire uthi urute wira no anyita tondu ru we bina miaka minini muno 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 no na ya nugo de bedete yes endo fanya kazi ya data kuruta wira muno tondu oge oge hokate kindu gya guturo heagwo ri wakuo ugu uzio kahe ono atire ngakuo no mitambo ini ngi uthi ugu noko hoya yes ndu ikoro wina wira ni ahe ni atire mutumia uyu amuhe kabira ni mutumia wina hinyo uyu ena ugima mwega wa mwiri ni manithi mutirake ona ugu so hera namba yaku ya thimu namba yako ni 0703 5242 19 shokera 0703 Shamba ni title. Abu ni ere otogoreti hari hoya ni wa title deed ni yo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni ritura kuguira miakene ya wedia wa migunda. No heya ni wa title deed. Ni turaku menyithia ni tuhurite beitha nwa kwa projectine shito shio the. Malindi Precious Gardens Phase 2. Dagika mirongo etatu kuma Malindi Town. Buroti ya 50 by 100. Riu ne shiringi 110,000 cash. Handu ha 1,000. Na shio quarters ni 175,000 cash. Handu ha 2,000. Na umatu baraka gardens Phase 4. Iria ni dagika ithano kuma Matu Town. Ni hutetie farafara ya aramia Kivandini Masinga Bypass. Buroti ya 50 by 100. Ni 350,000 cash. Handu ha 372,000. Oho. Tuina mutaratara wa kuriha kahora kahora. Mathogora maya. Ni hamwe na title deed. Shamba
Properties Limited. Turagwitira Makutano Success Gardens Phase 2. Dagika mirogwe na kuma Nairobi na dagika mwaja kuma interchange ya Makutano. Tukikugwira miakena yawe diano heani wa title. Thogora witu ni tuhure teithanu wa kwa. Buroti ya 50 by 100. Turakwedilia na shirigi giri magana manama mirogwe tano ukigura cash. Na shirigi giri magana matano ukigura na installment ya miri tadatu. Na ulehe
Mosmos. Wona broti shine omuthenya. Uhoro makeria, tuhurire thimu namba 0727-00-445 kana 0743-422-222. Wafishi ni Ruiru Town, BD House, Third Floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.